The basis Barũthi kuma bũrũri-inĩ wa DR Congo George Masafu augĩte onjoria kuma gũkũ Kenya matirabatara gũthiĩ thĩ na thĩ magĩethana na mĩtĩ ya kũgetha mbaũ kuona bũrũri wa DR Congo wĩna makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte. DRC is about 80% forest cover. So all the kind of timber you want is from DRC. So again, that's going to help us to build the affordable houses. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na mũtongoria wa rũhonge rwa KNCCI gũkũ bũrũri-inĩ Richard Ngatia augĩte bũrũri ũcio ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa manyũmba na nĩguo kũnyihanyihia ngarama ya waki. And we've come to invite him and his team to come to DRC so that they can identify the opportunities which exist there so that the Kenyan businessmen can benefit just like the rest of the world are benefiting from DRC. Mwena-inĩ wake Ngatia nĩ orĩtie onjoria kũhĩmbĩria kamweke ga gũthengio kwa igoti harĩ ũgũri wa mbaũ kuma nja ya Kenya karĩa karaheanirwo nĩ thirikari thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ na nĩguo mahote gwĩteithia o ũndũ ũmwe na gũteithia bũrũri. Makastoma wengi waliweza kupotea na ambao ikaongezwa price na ushuru ukaweza kuwa bei ya juu. To address their blight and at the same time protect our forests, I have proposed to reduce import duty on raw timber from 10% to zero. Negotiations that we have held today with His Excellency the Ambassador, I'm sure we shall see the fruition once we sit with the business community who would be interested in taking that opportunity by, of course, doing business and the trade between the two countries. Kando na mbaũ, wonjoria a Kenya no morĩtio kũingĩrĩra sekta ingĩ ta wenji wa mahiga ma goro, mabũrũri maya merĩ magĩtĩtĩrithia wĩrutĩri wamo harĩ kũmatia thiritũ ya kĩwonjoria.